Riri ngwatanĩro ya Kenya na Somalia ironeka ikĩirĩrĩra mahinda kwa mahinda onjoria arĩa mendagia mĩraa yao bũrũri-inĩ ũcio nĩo maroneka makĩigua ũritũ wa igeca rĩrĩ thoko-inĩ yao. Icigo-inĩ kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru ũrĩmi wa mĩraa nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa ikaria gũkũ, no rĩu kuma bũrũri wa Somalia warũgamia ndege cia gũkua mĩraa ya kuma Kenya mĩtũrĩre yao maugite kimanĩirwo nĩ nduma na thĩna. Kwa miezi kama 5 hatujakuwa tukiuza miraa yetu huko Somalia. Mwanzoni walisema ni corona, lakini wakati wamefungulia mimea mingine yote wameacha miraa nje. Miraa yetu hatupati pesa za matumizi kwetu, tunateseka sana, tumesumbuka sana. Kuma mweri wa kanana miraa yao yahingĩrĩrio makoretwo magĩtũma arũgamĩrĩri yao mone kana nĩmekũiguithania kĩwonjoria nĩguo kĩo na thigino yao itige kũrĩra thĩ, mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩtegũciara maciaro amu Somalia kũrĩ maũndũ ĩrenda thirikari ya Kenya yambe ĩhingie ĩtanahingũra thoko ĩyo. Kenya iachane na maneno ya ndani ya Somalia. Ingine ni maneno ya kuinterfere na airspace ya Somalia. Maneno ingine ni ya biashara kwamba hata sisi tuwe tunanunua ile mazao ambayo wako nayo. Riu marahoya thirikari ya Kenya ingĩrĩre kuona mĩtũrĩre yao nĩ hotomete hanene na mihuko yao igakundera makiria. Sisi tuko na shinda nyingi sana, hatupati kitu, tunatupa chini yote, hakuna pesa, hakuna nini na hata chakula hatuna. Wengine wanaamuka asubuhi wanakunywa maji, wanaomba Mungu asubuhi ipike ndio angalau watembee waone kama watapata mtu wa kupatia hata mkate moja tu akule siku hiyo ise. Somalia noyo thoko tu ya nja ya bũrũri ĩrĩa arĩmi aya mendagia mĩraa yao thutha wa mabũrũri ma Ngeretha kũng'athĩria mĩraa ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Ũkĩakuigua ĩkĩnyinyĩra nĩ rũmi.